Thukuru-inĩ wa mathomo ma ũrigiti wa Fortis mwena wa Kabare gĩcigo kaunti-inĩ ya Kirinyaga nĩkuo tũcemanĩtie na arutwo arĩa mwĩhoko wa gũthomera kothi cia ũrigitani wakinyĩte mũthia, kuona manyitĩte grade itangĩametĩkĩria gũthomera ũrigitani nĩ ũndũ nĩ magwĩte mathomo ma biology na chemistry. Faith Waithira na Praise Nyakĩo ũmũthĩ marakinyũkia makinya merũ mena gĩkeno kĩa mwanya kuona rĩu nĩmetĩkĩrĩtio gũthomera kothi cia ũrigitani. Wakati mtihani ilitoka niliona juu nilikuwa high school, nilikuwa nataka kufanya nursing, niliona sitaweza kufanya. So kwanza nilikuwa nime lose hope. Sasa nikauliza nitafanya nini ingine. Ndio sasa kupitia huyo rafiki ya mama ndio nikaambiwa kuna kitu inaitwa bridging. You can bridge, repeat the subject that you had failed. Na thutha wa kũgĩa na gĩikaro nao makauga mũbango wa bridge nĩguo mahũthĩrĩte kwa mũhiano Waithira mwaka-inĩ wa 2024 kĩgeranio-inĩ gĩake anyitire grade ya D plain gĩthomo-inĩ kĩa biology na D ithomo-inĩ rĩa chemistry, no thutha wa mũbango ũyũ aiyũkĩtie grade ya B plain na B minus mathomo-inĩ maya merĩ. And when I came to Fortis, I studied and I improved from a D minor in chemistry to a B minor, from a D plain in biology to a B plain. Ũndũ ũrĩa wahanĩkĩire Praise Nyakĩo ũrĩa biology anyitire grade ya C minus mwaka-inĩ wa 2024, no thutha ũyũ ithomo-inĩ o rĩrĩ arĩ na grade ya B plus. Imekuwa poa. Hapa inahitaji tu ujitume and you focus. Makiuga gaka nĩ kanya gacenjetie mũbango wa mĩtũrĩre yao kuona nĩ magĩte mwĩhoko wa gũthomera kothi cia ũrigiti, ĩndĩ ũmũthĩ nĩ metĩkĩrĩtio nĩ kanjũ ya igeranio gwĩka ũũ. Nilikuwa nafikiria kurudia form 4 ndo ni improve hizo grades. But si kurudia, so ndo nikaambiwa kuna bridging course. Wakati results zilitoka nikaona siwezi fanya nursing, I wanted to do hospitality, but through the encouragement na kuambiwa kuna bridging ndio nikadecide sasa kufanya nursing. Mathabu ta maya nĩmo Josephat Mũthie ekire akiuga arĩ na itanya rĩa gũcokera, no akĩoya kanya gaka na kũnyita grade ya B ĩrĩa rĩu ĩmũhotithĩtie gũkinyanĩria kĩoneki gĩake. Ndarĩ na option ĩngĩ no rĩu nĩndendete gwĩka nursing mũno, so ngĩopt handũ ha gwĩka course ĩngĩ ndaregire piũ gwĩka course ĩngĩ, no ngĩopt gwĩka nursing, ũguo ngiuga no njokere nginya high school rĩu. Na kũringana na ataaramu wa mathomo marauga atĩ mũbango ũyũ nĩ ũteithagia na njĩra nene kuhonokia mahinda na ndũrĩ goro, kuona mũrutwo no acokere thukuru na agwe makĩria kana agwe subject iria angĩkorwo ekĩte wega mwaka mũhĩtũku. Reke njuge kũrĩ arutwo aingĩ makoragwo mekĩte magwĩte hihi subject makorwo mena ingĩ magwĩte, koguo no ndĩma advice maethe kũndũ mangĩka bridging o ta gũkũ Fortis nĩguo mahote ku meet their goals. Kwa bridging course ũratũteithagia arutwo mambeja bacokera kĩgerio kĩa biology, chemistry kana mathematics iria itikinyanĩrĩtie C ĩrĩa kwendeka nĩkenda bathithia nursing. Bathomaga higitara mwaka jumwe bakiritana that specific subjects kenda bomba kuthithia courses iria bakwenda cia medical, especially nursing kana clinical medicine. Rĩu arutwo magĩthingatwo kuoyaga ikinya ta rĩrĩ nĩguo kwaga kũragwo nĩ mwĩhoko mathomo-inĩ mao. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma Kabare gĩcigo kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Wainaina wa Kĩarie.